Gatha muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV na kwa ihinda riri tunyitetwo ugeni-ini Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa Iguru nigetha tukorwo tukirunga maundu maiganona megimainie na uthii wa na mbere kaunti-ini ino haria akinyetie moto yake reke wira warie kana uria maundu matari and of course uhoro wigie uteti uria urathie na mbere kwigariura guku bururi-ini. Thengiu muno makiria Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne wa Iguru ni gutunyita ugeni horo waku. Ndire na uru tutirigaine ni mwaka umwe exactly 1 year. Yes, it's good to see you. Ndakena ni nyuguka. Thengiu muno ndiramenya kana moto no wira warie kana ni ucenjetie. Guko no wira warie na gwicirio no ngithiuruka ni ukuigwa andu makiuga wira ni uraria Kirinyaga koguo tutire twacenjia turi oho. Thengiu muno. Ni mariku ngiuga wira heire gukorwo kinyaniirie ati muikari wa Kirinyaga ekugunika namo ona wehera thini wa sector ya ugima wa mwiri? Reke njuge mwena wa sector ya ugima wa mwiri guku Kirinyaga tutite wira munene muno. Ona ngirora bururi-ini assessment iria yothe tuheagwo top 3 kana ni polls kana ni thirikari kana ni control of budget kana ni Ministry of Health. Na wira uria turutite wambiriirie ria ndathurirwo 2017-2018 ti wira turutite na mwaka umwe ni undu kwi mawira matikaga time na mendaga mbeca nyingi. Wa mbere kiria twitite muno nakio ni thibitari itu ya Kirugwea. Iyo twamerutire thibitari iria ya retire 1962 kana 1940s ya ina mabati iguru tugiaka thibitari turamita ultra modern. Ona ndigwiciria kwi thibitari ingi ona Mount Kenya region ihwana thibitari itu ya Kirugwea. Standard citu ni ta cia thibitari iria private ataga kana Nairobi Hospital. Tukimitwara kuma level 4 nginya level 5 tugikira machine na ward cia ICU na HDU tutiari HDU na ICU Kirinyaga. Tugi revamp renal unit, twina scanning and x-ray center, tugithondeka cancer center iroraga nega treat cancers na tugikorwo na specialized eye unit thibitari-ini iyo. Twina maternity ward ikoragwo very ultra modern, yani ni ya kiriu na ikoragwo na kiria twitaga neonatal ward ya ciana iria nini na equipment iria ciothe ciagiriire na thibitari iyo igakorwo ihetwo dawa cia kuigana na ndagitari na system ya digital. Koguo intervention citu cia health ona warora nginya registration ya SHA bururi mugima wa Kenya we are number 3 following Mombasa na Bomet. 64% ya andu a Kirinyaga ni meyandikithitie. Turwa kia Gavana gibatie gukorwo ikihokerwo mundu wina skills cia kumanage kana kuramata. Koguo kuringana nawe ona kuria ikaria Kirinyaga hihi ri tondu ndugakorwo ndefe-ini kihitahitano-ini kia Gavana ri ngurani no ria hihi turona county no county ya Homa Bay, county ingi ta Murang'a iria iraruta wira sector itiganite ri kuringana nawe Gavana abatie gukorwo ari mutongoria wa muthemba uriku? Mundu ni agirwo kuria Gavana uyu turathura ni arutite wira ari aruta wira kundu kungi ni wira uriku tuonete tangible tungiuga aneka, you know that ni kindu kia bata muno na no ningi muingi mathuraga uria mundu makwenda. Ungiona mundu ta tuge Gavana ndari na experience fulani ni agirwo gukorwo agicaria deputy wina skills icio niguo magakorwo mena kindu gitagwo complementary kiria agite uyu enakio. Macoke mandike experienced CCs tiarata na COs. Aya ndandikire Kirinyaga gutire no mona ndoi ndekire advertisements ngina cia CC ngimera mandehere the best 3 in every category ria ndari dokite 2017 na niguteithagia muno wandika professionals. Kaunti ya Kirinyaga ni wikaine muno angikorwo ni uhoro wigie urimi wa kahua, macani ona mucere.
matena mau merĩ wĩta gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga ũrehete thĩinĩ wa sector ĩno ya ũrĩmi? Thĩinĩ wa sector ya ũrĩmi ningĩ nĩ tuge nĩ ta another priority area, tuge kũu wauma health, namba igĩrĩ gũkũ gwitũ nĩ agriculture. Na ningĩ tũkuga warora mwena wa performance, twambĩrĩrie na performance itanauga kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte gũkorwo na performance teo, yani ũrĩa tũrutĩte wĩra. Agriculture Kirinyaga warora mwena wa kahũa, kinyambĩrĩrie na kahũa, nĩ tũrĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno Kenya. Nĩ mũĩ ũguo. Makĩrĩha mbeca cia kahũa, kũu kũngĩ makĩrĩhwo nginya 100, 120, tũrarĩhwo 145, 144 factory iria citũ tũrutĩte nacio wĩra. Woka mwena wa Mwea, ngĩambĩrĩria wĩra gũkũ twakoragwo na mũcere season ĩmwe. Na ona tũtakĩirwo dam, nĩ twacenjetie nĩ ũndũ wa water rationing tũgakorwo na season igĩrĩ. Koguo mũgakorwo arĩmi a mũcere nĩ mara double, marongerera mbeca iria marona mũcere-inĩ maita merĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa dam twĩna season ithatũ. Tũrutĩte mbeca arĩmi a mũcere, mbeca iria irathiũrũrũka Mwea ciumĩte 7 billion igakinya 17-18 billion shillings a year. Ona ũngĩhĩtũka Mwea nĩ ũkuona kwĩna tofauti. No ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa metagwo cartels kana middlemen, tũrĩa nĩme arĩa mendaga kũingĩrĩra. Koguo mbeca iria irakinyĩra mũrĩmi igakorwo irĩ nini mũno makĩria. Mwĩkĩte atĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwĩta thirikari kũrutũrũra tũrĩa nĩme aya? Wa mbere nĩ gũthomithia arĩmi aitũ nĩguo makorwo nĩ mohĩgĩte. Kũmenya atĩ ũngĩenderia andũ amwe indo ciaku hau gate-inĩ, kwĩna price ĩrĩa ũkũheo. No ũngiumĩria ũkinyie thoko kwĩna price ĩrĩa ũgwĩka atĩa? Ũkuona ĩkorwo njegega. Koguo ũhoro wa markets na aggregation centers iria tũkoretwo tũthondekete, nĩ mũndũ no kũigua nĩ twakĩte thoko hakuhĩ 20, na kwĩna ingĩ rĩu tũraka ta 7 tũnyitanĩire na thirikari nene, no iria ciakĩtwo nĩ county nĩ ta 20. Thoko icio tũciĩtaga aggregation centers, yani harĩa arĩmi marehaga indo ciao hamwe nĩguo makahota kwendia na bei njega. Na thoko icio tũgakorwo tũci-distributĩte. Woka mwena wa Gĩcũgũ ũkamenya kĩa Mũtũgũ, ũkamenya Gĩthũre, ũkamenya Kĩanyaga, na mũthenya wa thoko nĩ mũna. Nĩguo rĩu arĩa maroka kũgĩra magakorwo makĩmenya nyanya igĩragwo mũthenya ũyũ kana marigũ magĩragwo mũthenya ũyũ, na tũgateithia farmers nĩ ũndũ wa gũtinia rĩu ũhoro ũcio wa cartel. Gavana, nĩ gũkoretwo na ciũria ciĩgiĩ ngwatanĩro ya aikari a Mount Kenya na President William Ruto na Kenya Kwanza, makonekana ta matarĩ hamwe, na nginya ciũria ciĩgiĩ kana nĩ marakinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkĩringithania namba iria marehire hĩndĩ ya gĩthurano. Kũringana nawe, Mount Kenya nĩ ĩrakinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire? Ũngĩnjũria no njuge ũhoro ũcio ũkoragwo ũrehetwo nĩ andũ a siasa arĩa mũno makĩria marenda tume thirikari-inĩ. Ngĩkũhe example ya Kirinyaga, na nĩ wonete mwaka ũyũ ndikoretwo ngĩaria mũno. Warora mwena wa bara citũ nĩ irakwo, iria cilonchetwo nĩ irakwo. Ũngĩrora ta Mwea, kwĩ barabara ĩmwe yumĩte PI ĩthiĩte mwena wa Mũrindũko, South Gariama, ikũrũkĩte Ndindiruko ithiĩte nginya na mwena wa Gathigiriri. Ona ũngĩmĩona ndũngĩtĩkia. Okay? Koguo woria kĩũria Mount Kenya nĩ ĩraheo development ũrĩa kwagĩrĩire, icio ingĩ nĩ siasa. Na okorwo mwena wa kwanyu mũtirona development icio, ũria mũtongoria ũrĩa mũthurĩte. No ti atĩ nĩ national government ĩgakorwo discriminating. Nĩ ũndũ niĩ ta gavana wa Kirinyaga nĩ njikaraga on the table, koragwo metha-inĩ ĩyo ta gavana. Twetwo mũcemanio wa summit, governors arĩa othe me hau, tũthiaga ithuothe twĩ hau, na ndĩna uge
o uria governors aria angi mena uge mbeca ikigayo ndi hau ngauga Kirinyaga tutire na kina ona ithuĩ turenda SCZ on to twikirwo to we can serve this region no ndũngĩ blame president nĩ ũndũ nĩwe nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo matwaraga priorities cia kwao metha-inĩ yao ya president no ũngĩrora mwena wa Murang'a nĩ ũndũ na kũu nĩkuo hikĩte development ona mwena ũcio nĩ ũrona iria ciĩtĩtio nĩ ciabara warora mwena wa Kĩharo na Ndindinyoro wĩra ũcio wothe araruta kaĩ umĩte nako umĩte na thirikari nene gĩtiguo warora mwena wa Kiambu ora president arĩ kũu mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ ũronire bara nĩ ira-launchwo na nĩ irakwo koguo siasa icio ikoretwo kuo cia kuga tutirĩ nĩ kahinda andũ marakarĩte na nĩ mũramenya mũmbi andũ nĩ marakarĩte na nĩ tũra understand gwĩ karuo twaiguire ta andũ a Mount Kenya kana especially Mount Kenya West Central na tũtingĩ disregard kaũndũ kau no tũtingiuga atĩ nĩ twa discriminatirwo atĩ nĩ ũndũ Gachagua nĩ aumire aca atongoria arĩa matigirwo arĩa merutĩire kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩ marathiĩ na mbere ku make sure region itũ nĩ ĩra represent na nĩ ngũkwĩra ta one of those akoragwo metha-inĩ ĩyo nĩ ũndũ niĩ nĩ ngoragwo ho ikiarĩrĩrio maũndũ ma bũrũri ngoragwo njikarĩte hau ngauga ĩhĩ maũndũ kana nĩ mũkuona ngĩthiũrũrũka rĩu nĩ nguma Kĩrĩnyaga ngũrĩkagia tamu yakwa ya kerĩ na Kĩrĩnyaga nĩ tũgũthiũrũrũka tũmuonie ũyũ wĩra ũrutĩtwo nĩ national government mwena ũyũ wanyu ũyũ wĩra ũngĩ koguo okorwo kwĩna thĩna twĩnaguo na thirikari ti thĩna wakwa korwo na development nĩ wakorwo gĩtarĩria kwarĩ na ruo rukoretwo ho thutha wa impeachment ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na kwĩna amwe makoretwo manyitĩrĩire atĩ ruo rũu rũrĩ oho kũringana nawe rĩ nĩ ũrona ta gĩcunjĩ kĩnene kĩa Mount Kenya mariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio na meharĩirie kũ move forward na thirikari ya President William Ruto ũrĩa ingiuga nĩwe mũndũ angiuga ena ruo ndũngĩmwĩra ndarĩ naguo ũrĩa ingĩmera nĩ tũhorere nĩ ũrĩa mũndũ eraga mũndũ nĩ twĩke atĩa tũhorere tũtingĩtũra hau nĩ ũndũ tũngĩtũra hau nĩ ithuĩ tũgũsuffer in the long term mĩaka ĩno ĩroka tũtingĩtũra hau twĩtware opposition kũndũ rĩu tũrĩcaragia development ikaga nĩ ũndũ tũtirĩ thirikari-inĩ rĩu twĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ warora onokorwo nĩ twarutĩirwo that time deputy wa kuma mwena ũyũ nona deputy ũrĩa wokire no wa Mount Kenya warora cabinet kenda 30% ya cabinet nĩ andũ aitũ tũngĩaga thitima tũrie ta PS wa energy nĩ witũ gĩtiguo warora mwena wa mĩgũnda na lands Alice Wahome eko warora mwena wa ICT na kwandĩka yuthi Kabogwa eko okay okorwo nĩ tũkwĩgwatia tũtikegwatia atĩ tũtirĩ thirikari-inĩ ũrĩa ingĩmahoya let's not take it for granted tũtigetue atĩ position icio twĩ nacio ti cia bata nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũĩ ruo rwa gũkorwo opposition maybe arĩa me ethĩ mũno ta ciana maybe ta very young tuge mahota gũkorwo matiraririkana rĩrĩa twarĩ opposition rĩrĩa Moi arĩ kuo maybe maririkanaga o kahinda ga Kibaki na kahinda ka President Uhuru koguo magakorwo nĩ tũga take it for granted tũkoragwo thirikari-inĩ no rĩngĩ mahoya ta andũ a Mount Kenya tũhorere ona tũthiĩ ũrĩa mũndũ eragwo tupoe twĩtĩkĩre nĩ ũndũ ũguo nĩguo gwathire onokorwo tiguo mwendaga nĩguo gwekire atĩa gwathire Governor ũgĩthiaga na mbere gũtarĩria ũguo rĩ andũ a Mount Kenya nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo ica ikuhĩ angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra mĩario ona nenda-inĩ cia mũingĩ ta
andũ aitũ makoragwo magĩka maũndũ na emotions. Ti kũringana na ũrĩa maũndũ matariĩ, nĩ ũrĩa how they feel ihinda-inĩ rĩu, emotions ciao. Na ũngĩrora 2022 matua marĩa matuire marĩ hamwe, othe gĩcunjĩ kĩnene kĩa Mount Kenya kĩarĩ hamwe, no kwa ihinda rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya kana gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩronekana ta kĩgayũkanĩte. Kwĩna amwe marauga ũũ, kwĩna amwe marauga ũũ, amwe marenda kũingĩra United Opposition, amwe marenda gũikara thirikari-inĩ, amwe matiramenya. Nĩ wakorwo ũgĩtarĩria ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩtihia gĩcigo kĩa Mount Kenya in terms of ũthii wa na mbere. Koguo kũringana nawe direction ĩrĩa njega na ĩrĩa andũ a Mount Kenya nona atongoria collectively mabatiĩ kuoya nĩ ĩrĩkũ? Ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo ta atongoria nĩ tũke hamwe na twaranĩrie na tũkorwo nĩ tũraranĩria honestly, nĩ ũndũ ona wĩ mũtongoria nĩ ũramenya kĩrĩa gĩtũmĩte ũthurwo ta mũtongoria, ũkaheo mandate ĩyo nĩ andũ. Na ũhoro ũyũ wa gũkorwo thirikari-inĩ kana gũkwaga gũkorwo thirikari-inĩ nĩ ũndũ ũngĩrora ta rĩu no tuge nĩ gatene hanini ũngiuga ũhoro wa kũrĩa andũ marĩ. No ningĩ tũtingĩrora ũhoro only wa Mount Kenya, tũtekũrora bũrũri wa Kenya. Mũndũ angĩũka uge rĩu tũkorwo mwena wa opposition, niĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria Mũmbi, we ũngĩrora opposition ĩyo rĩ, nĩ ũrona magĩcinda thirikari? Kendigire mwĩroreri. Niĩ mawoni makwa ndirona kengwĩre. Na ndirona ũmũthĩ kana in the near future. Nĩ ũndũ warora mũbango wa thirikari na programs na ũrĩa maratwarithia maũndũ na energy na focus, mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka okorwo nĩ ũhoro wa wĩra, madelivate nationally nĩ magũkorwo mena afuasi. Na nĩ ũramenya kwĩ kahinda ũguo wauga twakoragwo na kura nyingĩ mũno ciakoragwo mwena ũmwe. No rĩu that's not the case. Nĩ ũndũ ũguo wauga kwĩna arĩa me thirikari-inĩ ta ithuĩ na nĩ ithuĩ aingĩ rĩu. Kwĩna arĩa undecided na nĩ magũka mwena witũ, nĩ ũndũ acio makoragwo metereire kuona mwena ũrĩkũ ũrarĩa. Mũndũ kwĩ andũ aingĩ mũno matendaga gũthiĩ kũndũ mara lose, na kwĩna arĩa rĩu ũtangĩcenjia na magũkorwo me minority ũngĩtũhe mwaka ũngĩ ũmwe. Nĩ ũndũ tũngĩthiĩ twaranĩrie, nĩ njũĩ nĩ tũgũ-convince andũ aitũ, yes this happened, tũtirauga gũtiathire ũguo, no then now what? Rĩu gĩtũmi kĩu no gĩtũme twĩikie nja tũkorwo we are suffering for the next 20 years. Governor nĩ wauga atĩrĩrĩ, hena ũhotekeku atĩ hihi andũ no makorwo makĩenda mũtongoria kũringana na ũrĩa araria maũndũ mau mothe. Kũringana nawe, tondũ ngwĩciria mbere ya 2027 nĩguo gũkorwo na maũndũ maingĩ mareyumĩria mũno na social media kana nenda cia mũingĩ nĩ igũkorwo igĩkĩnyita itemi inene mũno makĩria gũ-shape direction ya uge kĩ maũndũ mau mothe. Kũringana nawe no uge mbica ĩrĩa ĩronanio social media uge wa kĩũteti tiguo maũndũ mahana thĩinĩ wa ground? Ndingiuga nĩ accurate, no. Tuge kahinda tuge mwaka ũmwe mũthiru ũguo kana tuge ũmwe na nuthu, nĩ kwarĩ na very severe resistance, yarĩ na percentage nene. No warora percentage ĩyo nĩ ĩrathiĩ thĩ, andũ arĩa me opposed, na percentage ya andũ arĩa marambĩrĩria tuge ku accept gwĩtĩkĩra thirikari nĩ ĩrathiĩ igũrũ. Na tũgĩkinya mwaka ũyũ ũroka, wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo na ningĩ ũteti ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo, nĩ ũndũ nĩ ũgũkorwo na campaigns na andũ makĩaria na kĩ, nĩ gũgũcenjia na gũgũthiĩ na mbere gũgĩcenjia nginya makĩria. Ĩyo ndĩ confident, nĩ ũndũ andũ aitũ nĩ andũ ũgĩ na nĩ mathikagĩrĩria. Na onao nĩ harĩa marĩ kwĩna gĩtũmi gĩa
kiria gitumite makorwo on that side na kiria gigituma macenjie na nitukumariria na gitio kinene muno tutiramera na irumi tutirama force no ko reason no ria tarekerekaniro kiwa come let us reason together ukai twarie uhoro uyu wa siasa ya Mount Kenya in the context ya Kenya ngima na hari ithuĩ turenda gukorwo ta Mount Kenya fabric-inĩ ĩno itũ ya Kenya na kaũndũ kamwe mũbitanariganĩrwo kwĩ kahinda hau turathiĩte very dangerously gukinya handu turenda kwiruta tandu wa Mount Kenya na Central Kenya ta Gikuyu tukorwo against the entire nation kana entire nation ikorwo ni ratuthura ithuĩ ni undu wa miario itu kuga for example Nairobi ni ya Gikuyu ri it's not right no andu aria maikaraga Nairobi is the capital city of Kenya ona turi andu aingi tutingihura githeri okorwo ni twina biashara tutikehura githeri ni undu tugaga mundu ahuna kiathia ahumbire nda you know to mwaka uke wambiririe kwira andu maundu makumarakaria niguo riu gukorwo andu aya mathure Gikuyu giothe ta community it is a very dangerous statement and waiguire ngiaria ngiuga ihi kahinda karia twi siasa-ini no mwakona ithu tugakorwo andu reasonable na acio mararuta biashara icio ona okorwo nio ene biashara Nairobi ri marenderia andu who are not necessarily Kikuyus kwoguo customers ni mundu wa kuma Nyanza kana wa kuma Mombasa kana wa kuma noga ukorwo ati no ithuĩ na biashara citu and we are the consumers by ourselves it's not possible kwoguo ni wega ithuĩ ta atongoria tukorwo na miario iguteithia rurire rwitu thengio muno tukirikiriria ndiramenya kwina andu aingi megukorwo makirumbirira makinya maku muno mwaka ukite itina riaku riguka gukinya muthia ta governor hihi itemi riria we ugukorwo nario utongoria-ini wa gicigo kia Mount Kenya thini wa Mount Kenya na on a national level hihi angikorwo no tuhutiririe ni makinya mariku urona ugitacukia kana ni itemi ririku urona ukinyita hari utongoria wa bururi no na gicigo kia Mount Kenya at this point in time ni ndirutire kwaria na andu aitu that is ucio niguo wira ndihete kujituma wituma immediately ucio niguo wira ndirenda kwamba kuruta let us reason together twaririe andu aitu that is wira uria ndirutire hau hangi no turaria na andu consultation guku gwitu na nja arata na andu kuma regions icio ingi niguo tumenye guthia atia mundu ndangibangira eika these things require kindu gitao collaboration kuruta wira na andu aria angi na kuruta wira na atongoria na maumite different counties na different regions of Kenya no kahinda gagithii na mbere ni mugukorwo mukimenya kuria ndirathio na ni right now de kahinda-ini kau ga consult no nyambite kuruta wira wa volunteer tuteithia andu aitu tutigagite mwerekera thengio muno makiria governor wa Kirinyaga ningienda korwo kiendithiria eroreri Kameme TV turamenya turi mambura-ini ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru ihinda-ini riri ni urengiuga kwi andu othe a Kirinyaga nyendete muno na ngoro muno makanyenda makanjita minji muno makiria Merry Christmas and a Happy New Year na also andu a Mount Kenya at large Central Kenya na andu aria othe me bururi wa Kenya the Kenyans at large we love you we do our best as leaders to serve you and would like to wish you a merry Christmas and a Happy New Year and be safe. Thengio muno makiria governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa iguru ni gutunyita ugeni asante sana. Thank you Mumbi. Yes, thengio muno makiria ni undu wa unyitaniri waku ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ngatho ni undu wa unyitaniri waku.